Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Elia kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeni bali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Anania na Safira walidanganya
Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Kunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo dagweta mo kunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo. Kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo dagweta mo kunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo. Waneto bareto bainge omundu no gurio wake gogweta mo kunoria tondo niwe unyonete kuliandira kuneketo orokire orangundura orekiro gurio mwero Jehova orotogera dagweta mo kunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo dagweta mo kunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketo ni mehia na waganu moinge muno ogituma morogo agekwa ni mehia maito getokunoroko baine tidero we mokunoria dagweta mokunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo dagweta mokunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo. Kiangano oheto ne kigongona kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akero erera Israeli dagweta mokunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo dagweta mokunoria dahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketo. Lazaro biriraine matuko mainge nginya kenunga arata nando
Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra, project ciothe iria wĩnacio nĩikũhinga, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova. Andũ nĩmekũruta ũira, Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya, nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra. Ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota, na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ, nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara, nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra, ciuge na tũnua twao, Ngai witũ nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩngũririkanwo nĩ Ngai, nĩũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria, kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, nĩmekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo, matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno, atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kiria wirireirie na kiria onengereirio ni Ngai nigigukinyanira ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai thi ni kumaka arata nĩ kũgegeara mekũgegeara nĩ mekuona ũtugi wa Ngai nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata tondũ Ngai wake ndarogekaga Ngai wake ndohekaga twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga macio moko nĩmo methaga indo macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kiria Ngai akũrathimĩte nakĩo kiria Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa mwĩkire ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko tũkageria kũmũhoera thire ndarathira tukageria kumũbararĩria bara itiramũkinyĩrĩra tukageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra tukageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra tukageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake tũrĩa atoranĩrie nĩ Ngai tũrĩa rũĩrĩre nĩ Ngai hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkae kũrwo nĩ hinya ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete makĩgũtoria tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania na ndũkae kũriganĩrwo magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ na ihiga nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarĩrwo nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma mathirwo rũgendo no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũiguatha Ngai wakwa nĩ mũtugi arotoranĩria andũ aya arondoranĩria arogũtoranĩria arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩre gĩtĩ kĩu nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũtiĩthira nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono na ndahoera moko maitũ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtigũtorio nĩ mbara nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame icio nĩ mbũri irathĩnjwo icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige, hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene waita nĩwe ndehokera. Negeretie
ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariokirine netwamakiria netwamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguĩra tha uroturirikana na ninge twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaiya muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaiya na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguĩre tha twinyarĩrĩ-inĩ ciaku tuthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia no tagarurukaga
inyuothe muri anyite ugeni. Morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Mwathani arogocwo. Kirathimo kia Ngai witu giticeragirwo na gitikuraga. Mwathani arogocwo. Na Ngai akurathime. Na kirathimo kia Ngai witu kiamukagirwo ni mundu wirireirie kurathimwo ni Ngai. Ni mundu wirireirie gutwaranwo nake ni Ngai. Gutiri hindi ukoragwo ucereirwo ni undu ona uriku angikorwo ni urutani wa Ngai. Na tondu wira uyu murutaga wira umuhetwo ni Ngai ni wa kuruta mukihithaga ndagika 5 ugathii ugathikiriria ndagika 3 ugathii ugathikiriria kana ugagieterera ndukanaigwe wina thina tondu mutithuire Ngai ni mwendete Ngai mutithuire mwene muoyo ni mumwendete. Mwathani arogocwo. Na mutitaranagirio na andu aria matoi Ngai. Gatagati-ini ka mahoya maitu tumwitaga arata a Mwathani na tukaigua tuiganiire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndukaigue wina thina kana wi mutige thutha kana wina undu ona uriku. Na ni mwikaga wega ni kuria ciuria tondu mutikiraga. Na kwaga gukira ni uteithio munene muno ona kuri ithui. Bwana asifiwe sana. Na nikio wonaga mahoya maitu tutiekiraga full stop. Mahoya maitu ni continuous. Na tutihingaga. So kirathimo kiu nigigukinyagira. Uguo ni andu aingi moretie. Bwana asifiwe sana. Irathimo icio ni imukinyagira tondu nduri no hinga ngoro na ndire na uru nawe. Bwana asifiwe sana. Na maundu mothe ni njui riu ni waiganira ni tondu wa Ngai. Na Ngai witu arotwarana hamwe na inyui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Gutiri kirathimo gicerere. Gutiri hindi utangikinyerirwo ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ingiuga kirathimo gitigukinyagira ri ona taithi yaku na sacrifice yaku ri na offering yaku ri sitinginyagira mathaa mamwe. Mwathani arogocwo. Singinyagira mathaa matiganite. Na kirathimo kiu ri kiamukagire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime na mweke wega tondu kuu ni kuonania seriousness ya uhoro wa Ngai. No ndu ucio ni ratumire njuge riu no nginya turute maguru ngonia nigetha turute andu uhoro wa kiugo kia Ngai. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu amutoranirie. Na ni wega ni tondu wa gukiririria na ni wega ni tondu wa gwetagirira na ni wega ni tondu ni mutu understandaga muno. Ona riria ringi twaremwo ni kuingira live na gutiri undu wina thina mitambo ndiri na thina miri no nginya iri noga na Ngai witu no mwehokeku. Ndukagie no ndurakuhinga githe ndwaigua na matu maku githe ndwaigua kirathimo gikirekererio menya ni giaku hindi yo wakiigua ni giaku. Ira riria mutaroi mutiroragio no riu tondu ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo. Mwathani arogocwo. Na tondu ni waigua undu ucio ni wega kuwigwatira ndagika-ini iyo. Na ni wega ni tondu mutumia umwe atiriri ni wahoire andu arwaru maguru. Ngithi kuingira mahoya-ini ngiigua mundu murwaru maguru na ndirari muomboku maguru makwa makinyari makahana tari kuhia. Ni ndari umwe wahutirie TV uguo na ngigirira kuguru gwakwa ona okorwo ndiaiguire muthenya ucio mathaa matiragitwarana no ndarora ri ngona ni ndahonire ngona ngikoni ndirahona ri ona kirathimo ni gikunginyirira. Mwathani arogocwo. Ni utugi wa Ngai. Rekei tuhoe. Mahoya hoyaga hari Mwathani. Mahoya hoyaga hari Mwathani. Donye hariwe donye
aliwe ukanigwetereire mahoya hoyaga hari mwathani mahoya hoyaga hari mwathani donye aliwe ukanigwetereire huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani donye aliwe ukanigwetereire mahoya marĩa tũhoyaga harĩwe nĩ ũmaiguaga mahoya marĩa tũhoyaga harĩwe nĩ ũtũheaga Ngai wakwa mwathani wakwa twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra Jehova nĩ ũtũheaga ona gĩtĩ gĩa gũikarĩra nĩgetha tũgagũtarĩria mabataro ona merirĩria ma ngoro citũ mĩrĩ ĩno itũ rĩngĩ nĩ yũragwo nĩ hinya na ĩkeyũria ciũria nyingĩ nĩ tũgĩaga na gũtangĩka ona gũthangania we Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno no nĩ tũkenete nĩ kũmenya mahoya marĩa tũhoyaga nĩ ũtũheaga nĩ tũkenete nĩ kũmenya mahoya marĩa tũhoyaga nĩ ũmacokagia nĩ tũkenete nĩ kũmenya nĩ ũtũiguaga Ngai nĩ tũkenete nĩ kũmenya nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tũkenete nĩ kũmenya ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ mwĩhoko witũ nĩwe Ngai wa igũrũ gĩkeno gitũ nĩwe mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno theria meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ theria ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno na tũkenda gũkũmenya mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi nĩ twendete Ngai kĩgongona kĩa makiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũtongoragia mũthenya o mũthenya gĩgatũrũĩrĩra na gĩgatũhotanĩra nĩ tũkenetio nĩ kũmenya nĩ kiugo gĩaku nĩ kĩũĩ mbara nĩ tũkenetio nĩ kũmenya kiugo gĩaku nĩ kĩũĩ ũhotani nĩ tũkenetio nĩ kũmenya atĩ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩũĩ hinya nĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene thayũ na we Ngai mwene gĩkeno nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ira tũtinahota kũingĩra mathaa ma rũcinĩ no ũmũthĩ tu nĩ watwĩhokera no tondũ wa tha ciaku ũmũthĩ tu nĩ watwĩhokera nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra mũno ihinda rĩrĩ watũhe reke tũkwambararie reke tũkũnenehie reke tũkũgoce ũtheretie meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria nĩyo ĩraitĩkire Golgotha mũthenya barigici rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno tũiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ ũyũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ na we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo
Ndetĩkia ũrĩ Ngai witũ na ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kũrĩa ndungata ici ciaku irĩ o mathaa marĩa tũranyitana nao, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ igũrũ rĩa ndungata ici, arĩa othe mekũigua na arĩa othe mekwĩrorera me moko-inĩ maku, na kĩrĩa mekwĩrirĩria mamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ o ũrĩa erirĩirie ekwo ũguo nĩ Ngai. Ũtoranio ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio atoranĩrio nĩ Jesu witũ. Ũthamaki ũrĩa mũndũ erirĩirie gũthamakĩrwo athamakĩrwo ũguo nĩ Jesu witũ. Gũtekũmakania matukũ na mahinda na mathaa na ndagĩka, nĩ tondũ ũthamaki waku ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩ ithuĩ. Hinya waku ndũrĩ hĩndĩ ũtwagagĩra mathaa, ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga mathaa maku. Nowe tondũ wĩ Ngai, thamakĩra ũtũũro witũ na mũikarĩre witũ, ndagĩka ĩrĩ yothe, mathaa marĩ mothe, mĩthenya ĩrĩ yothe, nĩ tondũ we nĩwe thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mũthamaki wa thamaki warahũrĩte na arĩa ũthurĩte maigue ũhoro ũyũ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa ũthurĩte gũtiramakania nĩrĩ mangĩũigua na nĩrĩ mangĩũnyita, ta atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Jehova na kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku arĩa wendete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmarehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ tondũ nĩ kũmathura ũmathurĩte, nĩ kũmamũra ũmamũrĩte na ũkamenda mũno. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamatheria na ũkamamũra nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũharaganĩtie wĩra wothe wa ndaimono na tũgokĩrĩra wĩra wothe wa Shaitani, na tũgokĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũgokĩrĩra hinya wothe wa rungu rwa iria na tũburi-inĩ, tũgetĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku na hinya nĩ waku. Ngai mũtũũra muoyo, we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ na itũũra rĩrĩa arĩ, o maathai-inĩ marĩa arĩ mo, kĩrathimo kĩmũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũcukani ihingũke. Njĩra ciothe ciohetwo nĩ Shaitani ciohoke. Cioho ciothe mohetwo nĩ Shaitani mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We ũiguaga tha, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova, njiguĩrĩra tha na ũhe bĩba wĩra-inĩ ũyũ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ũhe gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha njarie ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩwe ũmenyagĩrĩra na nĩwe ũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ tũtingĩhota. Wĩra ũyũ nĩ ũbataranĩtie hinya mũnene, no nĩ hinya waku, tondũ hinya wa mbeca nĩ ũthiraga, ngumo ya kĩrĩndĩ nĩ ĩthiraga, no bĩba yaku Ngai ndĩthiraga. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ tũbatarĩte bĩba yaku, nĩ tũbatarĩte ũtugi waku, nĩ tũbatarĩte kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ tũbatarĩte ũnene waku, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene ũhoti. Ũhoti ũyũ na hinya ũyũ nĩ itũkinyĩrĩire na tũkamenya ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia nĩ ũmatoranĩirie na nĩ ũmarũĩrĩire mbara,
ona ngĩtĩkia kwĩ maũndũ manene wĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Ngĩtĩkia arĩa arwaru nĩ ũmahonetie, ngĩtĩkia arĩa hinyaru nĩ ũmekĩrĩte hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũmahete thayũ, arĩa matarĩ gĩkeno nĩ ũmahete gĩkeno. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamakĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩgocithie naguo. O harĩa mũndũ arĩ, o mũndũ itũũra rĩrĩa arĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Gĩai na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai thĩ kĩromũkinyĩrĩra. Hau ũrĩ, hau ũikarĩte, nĩho ũtugi wa Ngai ũgũgũkinyĩrĩra. Hau ũrerorera ũrĩ na ũrathikĩrĩria ũrĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga gũtarania kana gũthangania, wega wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Tiga gũtarania kana gũthangania, kiugo kĩa Ngai witũ nĩkĩo gĩgũtongoretie. Riri na hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndarekereria mawĩra-inĩ maku, nĩguo ndarekereria biacara-inĩ ciaku, nĩguo ndarekereria mũciĩ-inĩ waku. Twarana na wega na ũtugi wa Ngai, ona hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na ndũkanareke tũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, tondũ nĩ marĩthira. Ndũkanareke tũtahwo nĩ thahabu na betha, nĩ tondũ nĩ irĩthira. No reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku, tondũ ona twĩ kaburi-inĩ mahĩndĩ maitũ no makaragia ũnene waku, no makaragia kiugo gĩaku, no makarahaga mawĩko maku. Tũteithie Ngai, tũtikae gũtukania kiugo gĩkĩ. Tũteithie mũthamaki wa thamaki, tũtikanae gũtahwo nĩ thĩ ũrĩa aikaire na ũrĩa etariĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũgimaragia andũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũnenehagia andũ, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũhĩgagia andũ. Njĩra ciothe cia mũcukani, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania nacio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nayo mĩcemanio yothe ĩcemanagio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa icioneki iria ũrekagĩrĩria na tũgaciona na tũgacitaũkwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuonagia andũ arĩa marĩ mwena waku na arĩa matarĩ mwena waku. Nĩ ũtuonagia athĩnjĩri Ngai arĩa maiyũrĩtwo nĩ ũiru na ũhinga, arĩa makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Mĩcemanio yothe macemanagia ya ũrũrũ wa kũũraga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmeninaga hinya, na ithuĩ twameharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkoiga ithuĩ tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo, tũgocithagie mawĩko ma Ngai. Roho wothe wa ũiru wathagĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, roho wothe wa ũiru wathagĩrĩrio na kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Na tondũ ũiru nĩ ũragaga na nĩ ũnũhaga, twĩtigithũkanĩtie na kĩgongona kĩa ũiru na ndaimono cia ũiru, tũgacokia na kũrĩ ene cio. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arũĩrĩre na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ na athĩnjĩri Ngai arĩa maiguĩrĩire Paũlũ ũiru na arĩa maiguĩrĩire Petero ũiru, rĩu nĩ monaga nĩ atoranĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha gũkũ mũhuro wa riũa matũũra-inĩ. Nĩ kũrĩ arĩa maiyũrĩtwo nĩ ũiru, maiguaga mararakĩtwo mũthenya na ũtukũ. Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova El Shaddai, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na igongona ciothe irabanga njama nĩ tondũ wa ũiru na kĩũnũhu, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ona igũrũ ritũ kĩũmbe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru Ngai, twakwambararia na tũiga wĩ mũnene. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri manyararithĩtie andũ matũũra-inĩ, na angĩ makamanyararithia mũno. Ngai kĩgongona kĩama makamagereria maruo-inĩ nĩ tondũ wa hinya wao na mbeca ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩtitari ũguo. Gũtirĩ mũthĩni kĩhatagĩrĩria, gũtirĩ ngĩa kĩhatagĩrĩria, gũtirĩ gĩtonga kĩhatagĩrĩria. Nĩ ũrĩa wakĩigua nerira agoka ũthamaki-inĩ waku. Jehova tũteithie, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Reke tweherie roho wa maheni kĩgongona-inĩ, twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, twarie ũnene waku ũrĩa ũtariĩ, twarie ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ.
tondu thamaki waku nĩ mũnene. Kiugo gĩaku nĩ kĩarie na nĩ kĩega. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Indo ici cia thĩ ndũkanareke tũciĩkĩrĩre, ndũkanareke twage Ngai kĩgongona kĩa magũkũmathia nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa, ona nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Reke twambe tũmathie thingu na ũtheru, maũndũ maya mangĩ nĩ ũgũkirĩrĩria gũtũrathima namo. Ndeithia na ũhotithie. Tũririkane Ngai, tũririkane mũthamaki. Ndanengerana na ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku, Rachel Wangari, na tondũ nĩ kwĩharĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamaka meciria-inĩ make ona ngoro-inĩ yake. Mũrũwĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe. Njama iria ingĩkorwo ikĩbangwo na igĩthugundwo nĩ haraganĩtie ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Roho wa ũiru na rũmena na rũthũũro, Jehova ndĩmũtigithũkanĩtie nacio, iria ngĩmenwo nacio na iria ngĩhũrwo nacio. Arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiorotagwo, ndungata cia Ngai citiorotagwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria make, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, thamakĩra ndungata ici Mwathani, o harĩa mũndũ arĩ. Jehova, thamakĩra ũtũũro wao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kamũraini ka 18 ndigũcokera, ngũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Bwana asifiwe sana. Jeremia chapter 7 verse 19. God bless you. Nigetha twaranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ, na tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ mwendetwo nĩ Ngai, gĩa na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na ũririkane thĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai na ĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Githĩ tũtiathomire kamũra-inĩ ka 18 na tũkĩigua andũ magongona marĩa marutaga nĩgetha Jehova arakare, na tũkĩigua ũrĩa nginya maitaga thĩ indo ciao cia kũnyuo magĩthĩnjĩra ngai ciao na makĩrutĩra ngai ciao magongona nĩgetha arakare. Githĩ maũndũ macio tũtimonete ona kwanyu mũciĩ ndũmonete na your brothers na your sisters na your dad, your mom? Ugakora rĩrĩa maranyua kĩrũrũrĩ nĩgĩitagwo thĩ, rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũruta nĩgetha Ngai arakare, rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyũrũria Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyitithania arĩa me muoyo na arĩa makuire, na gũtirĩ hĩndĩ makanyitana. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũĩ ũguo nĩguo mekaga? Nĩndĩrakenire mũno nĩ andũ gũcomment mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia,
na angĩ makoimbũra makanjĩra bishop niĩ nĩ njitaga no ndiroĩ nĩ gũthirĩkia Ngai, ndĩrekaga ũguo tondũ nĩ gwĩkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ maroka mataũkĩtwo ũhoro wa magongona marutithagio ma tũhũ. Andũ nĩ maroka mamenyete ũhoro wa magongona marutithagio matarĩ kĩene, o ma gũthirĩkia Ngai. O nawe gwaku mũciĩ mwĩna mũthuri waku ũcio mwendaine nake, ũrĩ bũrũri wa kũraihu na ũrĩ bũrũri wa Kenya, mũkĩnyua kawainĩ nĩ mũgathũcaga hanini, no gekĩra gakunĩko gaita, nĩ gũthirĩkia Ngai, nĩ kũnyũrũria ũrĩa ũrĩ hinya. Atĩ rĩrĩa mekũruta magongona mao ma kũnyuo, maitaga thĩ nĩgetha manyũrũrie Ngai. Mũthuri mwaranjĩra ndarĩ ataũkwo ũguo, na andũ aingĩ maranjĩra ithuĩ na tũtiroĩ nĩ Ngai tũnyũrũragia, nĩ tũnyuaga no tũtingĩenda kũnyũrũria Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmwe aranjĩrire athire handũ gũgĩtuĩka nĩwe ũgũita, akiuga niĩ ndikũnyũrũria Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, akĩrehera thenga kĩama-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa Ngai, tũraria ũhoro wa njohi ĩno tũnyuaga, ĩno nĩyo tũĩ. Akĩmera o rĩngĩ ndikũnyũrũria Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndiroĩ nĩ kũnyũrũria Ngai ngoragwo ngĩnyũrũria Ngai. Ateragwo atĩ ng'ania gũitarĩ njohi-rĩ, ithuĩ nĩ tũkinyaga mũciĩ wega, tũtirĩ mĩtino tuonaga. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ mũrathime na nĩ eyũĩ, nĩ kũharũkio ahorokĩtio kĩgongona-inĩ gĩtarĩ gĩake. Atĩ ona angĩnyua rĩo-rĩ, ambagĩrĩria kũrĩra akĩhoyaga. Mũthuri ũcio nĩ arathekirie mũno, na ndĩratheka biũ. Ti akoraga nĩ aturirie maru, agakora aturirie maru nĩ kũhoya arahoya akĩinaga nyĩmbo cia gũthaitha Ngai. Andũ nginya nĩ makinyĩte handũ kũria ngurubu-inĩ yao mũhonoki nĩ arĩirwo, tondũ arĩ wambagĩrĩria gũthaitha Ngai, ambagĩrĩria gũturia maru, agatigana nayo na akambĩrĩria gũthaitha Ngai. Ararutĩire ũira mũritũ mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ũramumanirie, na ũndũ ũrĩa onani wahanire to ngĩthekia, ahoyagĩra arata ake na marĩtwa me hau marĩa rĩu. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra magwetaga na marĩtwa na mũndũ mĩtugo yake. Na tondũ nĩ ũĩ ng'ania nĩ arĩo nĩ arĩ mĩtugo mĩũru, Mwathani ũteithia kinye gwake. You see, hena kabeu keho, hena mbeũ ĩho ng'ima ya Ngai. No rĩrĩa Ngai ararekire igue mũgambo ũcio aroiga ĩno na ndikamĩrora rĩngĩ, kũmĩhutia ũguo na moko makwa ndikamĩhutia, ona ndigacama. Angĩkorwo gũita thĩ ũguo nĩ kũnyũrũria Ngai, nayo hekarũ ya Ngai ĩramenyita yake, ti kaba ngĩũranwo nayo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kũigua kiugo gĩkĩ na gũkinya makinya marĩa magĩrĩire, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ mũtumia ũranjĩrire kũu hau ũroigaga ha gũitarĩ, tondũ twarĩ na mũthuri wakwa na ndagũthikagĩrĩria-rĩ, akunyaga mahiga, niwe woigĩte mũthenya ũcio TV yakio, rĩu arigagwo kana ekuga ehorio-ĩ, akĩgeria kũrehe story cia mathainĩ-rũ, akĩmwĩra ugire tũthikĩrĩrie kiugo, akĩgeria kũrehe cia bathainĩ-rũ, akĩgeria kũhĩngĩca kiugo gĩkĩrema. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria haiya, nĩ wakĩigua ũrĩa ũitaga njohi gũkũ mũciĩ nĩ Ngai ũthirĩkagia? Kĩmwĩra kiugo kĩu nĩ kĩahatĩrĩria mũno. Ndiroĩ nĩ gĩkũhatĩrĩria thuri na atumia arĩa mendete njohi. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo matuanĩire matua
magwatanĩro ya waganu, to nĩ matua magwatanĩro ya waganu, na makamũra gwaku mũciĩ makoiga rũciũ tũgatũngana gwaku nigetha tũrĩe na tũnyue na tũhĩhie nyama. Hĩndĩ ĩngĩ magatũngana kwa mũtumia ũcio ũngĩ, nĩ kĩama kĩa mũthiũrũrũkano, na ciĩkuo nginya na gũkũ mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. No magongona marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo makoragwo marĩ ma kũnyũrũria Ngai na gũthirĩkia Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Rĩrĩa tũtoĩ ariũ na ithe witũ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, mũtumia ũmwe arathekirie mũno akĩnjĩra mũthuri wake amĩgũthaga rĩu na haha thutha ahithĩte, ndiũĩ yũragio kĩ. Atĩ rĩu nĩ wahunjirie na tũgĩgũthikia, no rĩu mũthuri wakwa athiaga hau handũ gacerobu-inĩ kamĩgũtha ũguo ahithĩte mũtumia atekuona. Andũ mena thĩna, ohoka ume kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Mwathani arogocwo. Mũtumia wake nĩ andũ arĩa nao moĩ gũcinya mũno. Rĩu nĩ kũrĩ atumia yani ona bishop nĩoĩ nĩ mũgũthaga na haha thĩ. Haiya, ona ndiroya atĩrĩrĩ atĩ gũita kũu tũitaga nĩ kũnyũrũria Ngai. Mwathani arogocwo. Yes, ona rĩrĩa wonaga yahingũrwo ĩno ĩtagwo chaplain, tondũ nĩ ũgũtuĩka ta ĩ goro hanini, ĩgekwo ũguo, nĩ magongona ma njohi andũ makoragwo makĩrutĩrwo. Ona rĩrĩa wonaga igongona rĩa kũhingũra nyũmba rĩa kinyĩrĩra, ũkona yahũrwo ũguo, nĩ magongona ma njohi andũ makoragwo makĩrutĩrwo. Ta thikĩrĩria ngwĩre, ona ndutura itibatiĩ kũhũthĩrwo ũhingũri-inĩ wa nyũmba. Rĩrĩa wona ciarekio ũguo ikombũka, muonaga ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Mwina maitho ma kuona no tũtirona, matũ ma kũigua twĩnamo no tũtiraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maũndũ mangĩ nĩ mahithe mũno, tondũ tura nĩ ihũthagĩrwo kerwo nĩ Holy Spirit, but it is not. Thiri cia thamaki wa Ngai, ũũgĩ wa thamaki wa Ngai ũguũragĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩkĩte ũhiki wa mirioni, ũhiki ũcio ũmbũkaga ũguo na ũitĩkaga ũguo ta njohi ĩyo. Ngai no tũteithie mũno. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, Ngai ũrĩa nyendete, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe keki yanekwo ũguo ĩgekwo, ũhiki ũcio ũmbũkaga ũguo na ũitĩkaga ũguo ta njohi ĩyo. Ngai witũ ti wa njohi, ariũ na ithe witũ. Kana ũrore rĩngĩ ũhiki wekwo wega kanitha-inĩ, gũkahunjio wega, andũ acio makarathimwo wega, evening party magathi kũrĩa ndaci-inĩ, makinya ndaci-inĩ, ningĩ magacenjia, magathiĩ mũgithi kũu kũhihinyĩra ihũha kũu. Warĩkĩrĩria atĩa? Kũherethua kĩaria kiuga kĩambĩrĩria kĩrĩkĩro kĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia. Nĩ njĩrĩgĩte gwĩtwo no mũthuri ũmwe mũrata wakwa akĩhingũra mũciĩ mũthaka mũno, na akĩnjĩra ndegwĩta ahunjia angĩ. Nĩ arĩ arata aingĩ mũno no ndegwĩta ahunjia angĩ. Atwĩtire ona mũtumia wakwa Reverend Rachel. Tondũ nĩoĩ thiri na nĩndamũthomithĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Kuma tene twarutanĩtie haraihu. Rĩu ona akĩhingũra nyũmba yake Nairobi Center, kĩnjĩra ndekwenda ũndũ ũngĩ, ekwenda gũtongorio nĩ Ngai. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, kandũ arĩa atongu mahonokaga, na ithuĩ nĩguo twĩtĩire na tũmaciringi tũrĩa tũrathimĩtwo natuo nĩ Ngai. Na ti gũkũhũthĩra arakũhũthĩra ũru akũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Atĩ mũndũ ũrahota kwambatia flat ya nyũmba ya ngoroba 30, 22 gũthiĩ na igũrũ Nairobi thĩinĩ, agakwĩra ngwĩhoka Ngai, nyũmba ĩno ngũmĩnengera Ngai. Githĩ tiwe watwĩhokeire kuma rĩrĩa twarĩ Feather Estate? Githĩ tiwe watwĩhokeire kũingĩra Karen? Githĩ tiwe watwĩhokera kũingĩra thĩinĩ wa town center? Ngwĩhoka Ngai, ndirĩ mũndũ ũngĩeta. Na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio ciothe gũtirĩ ona aratetaga, nowe na mũtumia wake na ciana na mũtungatĩri. Na ithuĩ tũingĩraga, ithuĩ twĩna Reverend Rachel harĩ ũrĩa Ngai atũteithagia kũingĩria mũndũ nyũmba-inĩ yake na magongona marĩa mabatiĩ kũrutwo. Ari na arĩ ithe witũ, laha ici ingĩ cia mwĩonanio nĩ ciake. Laha ici ingĩ cia mwĩonanio kaingĩ na kaingĩ ciĩtaganagwo nĩ athĩni makinyĩrĩte tũbahaca. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata na mbeca icio, mena bata na kiugo kĩa Ngai, nĩguo ndĩrenda kuga. Nyũmba ĩkahingũrwo wega na mahoya, mũtungatĩri aroria rĩrĩkia rĩ, mambĩrĩrie kwĩhinya ihuha na kũgũtha. Ndiũ nĩ kĩũragio, John Kahĩge nĩ ũrĩ ndarĩria ũnjĩra nĩ kĩũragio na haha ũguo thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hoeirwo, nĩ rathimirwo, wacoka waingĩria igongona rĩaku rĩrĩa rĩgũkenagia, ũgũgĩtaga mũhunjia wake. Bwana asifiwe sana. Ũgwĩtaga maguta ma Ngai make. Mũtungatĩri ũcio gwĩtaga arĩ wa PCA, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Full Gospel, arĩ wa UC, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Catholic, ũkũmwĩtaga wake. Oke anointi nyũmba, ũkũmwĩtaga oke eke atĩa? Ũcoke hwaĩ-inĩ ũruta igongona rĩrĩa rĩrĩaku rĩa gũthirĩkia Ngai. Mũtungatĩri nĩ athire, andũ ũcio wĩkũmwĩkĩrĩra mbeca cia maguta nĩ ũguo? Ndĩmũikirie 40, ndĩmũikirie 40, rĩu acoka athiĩ. Ndacoka ndera nyina wa ng'ania, mwĩkĩre kamũkimo okorwo nĩ harĩ, no mwĩkĩre gatubia. Ũmwĩkĩre gatubia tondũ wa kĩrĩa ndakĩnyuage no anyue gatubia. Athiĩ akĩnyuaga, ngari nĩ inyuire nĩ tũmwĩkĩrĩire maguta, nĩ akuire njahĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
gukena ni andu aria mahetwo kumenya nitwetirwo rimwe ha Kiambu twina Reverend Rachel na ndirikanaga nitwagereire kahinda karitu na nĩ tene nĩ kĩhinda kĩa mĩaka 7 mĩthiru Ngai arotũteithia twakinya kuo njohi ĩkĩhithwo ngĩmera tũtigũtukania ithuĩ thiĩ na mbere na magongona manyu ma njohi ĩno tũtihingũra tondũ yakinyire twĩ hau Ngai arekeria akinye twĩ hau onena rĩ Cotton ta tũtoĩ gũthoma atuaga nĩ cabieti ciĩ thĩinĩ onena no ya gũkũ mũtikamake Bishop we tigo hinga reke tuinuke tutire ngwatanĩro ĩmwe nawe Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia andũ nĩ mahonoke ariũ na ithe witũ wambĩrĩria na Ngai kĩroko rĩkia na Ngai nginya ũgĩkoma no tukwambie na Ngai nginya thaa 7 thaa 8 ukameta mathaa ma andũ agima magongona ma gũthirĩkia Ngai magongona ma kũnyũrũria Ngai nĩ wĩtire mũtungatĩri o wothe na kana nĩ wa kanitha ũrĩkũ kana nĩ wa kanitha ũrĩkũ ũrĩ no wa kanitha wa Saitani ũrĩ no ahoi mĩhianano coke mathiĩ ũgatigwo kĩgangara Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ anyũrũrĩirio ahunjia-inĩ na ũtungata-inĩ no nĩ ndũkũnyũrũria Ngai ũrĩa nyendete nĩ ngũkwĩra ikara na ngai ciaku cia mĩhianano utakiri kĩndũ ũrahe hakuna kitu nanipatia by the way ona nĩ batarĩte gũkwĩra ũrĩa thamaki wa Ngai ũroiga ndakwĩra waga kũigua no rĩu andũ angĩ atungatĩri tũtigai gũcambithia rĩtwa rĩrĩ tũrũthagĩria kabahaca karĩa gatiramakania kana koimĩte njohi-inĩ kana koimĩte ũrebi-inĩ watokona ũrĩ nengerwo stage yaje we watigia kĩhau tinginyo cia mũhunjia rehe stage watigia njohi-inĩ ciĩkĩrwo hau bahaca onengerwo ndikwenda ũngĩkorwo nĩ ũgũtukania igongona tiga kũnjĩta angĩkorwo nĩ ũgũtukania igongona tiga gwĩta mũtungatĩri ambĩrĩrie na cũcũ wanyu na guka wanyu na tata wanyu wa mwena ũrĩa ũngĩ na gũta mama wanyu wa kĩanda mũrĩkĩrĩrie wega kwanyu tondũ ũguo nĩguo mũhana no tigai kũhaka rĩtwa rĩa Ngai gĩko tigai kũruta magongona marĩ thithi mwĩhithĩte andũ a Ngai Bwana asifiwe sana no rĩrĩ Jehova ekũria atĩrĩ anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare githĩ tio ene methirĩkagia magĩconorithia o ene githĩ tio Bwana asifiwe sana ene methirĩkagia magĩconorithia o ene ũngĩgĩthatĩra hau wage gũgaka nyũmba ĩngĩ tene na tene ũgeconorithia na kuma twahingũra nyũmba ĩno na ng'ania nĩ kwagĩire na ũmũ wa mũthemba biacara ĩkĩgũa wĩra ũgĩthira maũndũ magĩthũkana wĩmenye na wĩmenyerere kwa gũkorwo nĩ gũconorithio ũraconorithio nĩ Ngai yes but am I the one they are provoking declares the Lord
Are they not rather harming themselves to their own shame? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti o ene methirĩkagia magĩconorithio o ene, magĩconorithia o ene? Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Ndũmenyere kũhitha maũndũ maku. Aya nĩo meganaga na magongona marĩa marutaga nginya kanitha-inĩ. Nĩ andũ matarĩ rokobe, okaga gũkwĩra kanitha-inĩ nima. Tiga ma nĩ igongona rĩrĩa ndĩrarutĩire bishop. Ndingĩikarĩte ũũ njikarĩte. Makĩinagia ũguo. Tiga nĩ sacrifice. Isipokuwa ni ile sacrifice nilitoa, singekuwa hivi. Na igongona nĩ thiri yaku na Ngai, menya nĩ ithatu wakorwo nĩ ũrĩganaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ spirit ya pride ndĩrĩ rahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Ndĩrĩ rahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Tũtirĩ tũranina roho wa pride. Guoko kuo gũtirĩ kũratiga kwenda gwĩtĩĩra guoko kuo motho. Bwana asifiwe sana. Guoko kuo gũtirĩ kũrenda gũtiga gwĩtĩĩra, gũtirĩ kũrahota. No kũretĩĩra guoko kuo motho. Guoko kuo motho no kũretĩĩra kuo rĩo. Nĩ mwĩtĩĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau ũrĩ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩtie hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga mwĩtĩĩo, Ngai witũ ndendete mwĩtĩĩo. By the way, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ. Na nĩ wega tondũ ũguo ũraigua George Kĩaria akiuga nĩguo moigaga. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthomaga narua. Inyuĩ na maitho. Ngai amũrathime. Gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 waruta, tiga gũcianĩrĩra. Ona wacinengera mũndũ wa Ngai, tiga gũcianĩrĩra. Kũrĩ ũrutire milioni na akira na inoka. Gatagatĩ-inĩ ka milioni waruta, tiga kwanĩrĩra. Kũrĩ ũrutire 2 na thiĩ. Gatagatĩ-inĩ ga icio milioni 2 waruta, tiga gũcianĩrĩra. Nĩ kũrĩ waruta 5 na arĩkia. Gũtirĩ magongona mageragĩria atungatĩrĩrwo ta magongona ma kũhingũra nyũmba. Magongona ma kũhingũrĩra andũ nyũmba nĩ mageragĩria andũ ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona ũngĩthomithio ũrĩa igongona rĩa kũhingũra nyũmba rĩtariĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai, ndũngĩhota kũrĩha hera icio na cekeri icio. Ndũngĩhota. Tondũ thĩinĩ wa maandĩko marĩtie ũhoro wa kũhingũra nyũmba njerũ na ũhoro wa gũtheria nyũmba.
kwanja iritwo ingikorwo iritwo nginya nĩ gutu na ĩgĩtwo nyamũ ĩrĩa ya ngirini ĩbatiĩ gwĩtĩrwo mũthĩnjĩri Ngai ĩtiritwo rĩngĩ, maandĩko meho na ndũngĩhota kũrĩha cekeri ĩyo. No nĩ ũhotaga gũkenia Ngai cia kwanyu cia kũhihinya ihũha, nĩ ũciririkanaga. Icio nĩ ũcigũragĩra njohi cia goro, nĩ ũcirugagĩra maruga mega. No mũtungatĩri ũkamwĩkĩra kabaca ka 5,000 hakuhĩ ũmwĩre athiĩ akĩũmaga, tiga ndangĩũma nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. No kona tarĩko kena bata tarĩko gegũtũmĩte oke kũu. Ũrari recognize presence ya hoi mĩhianano ũkaga kũ recognize presence ya Ngai, tondũ nĩ ũnyararĩte Ngai, nĩ ũthũire Ngai, ndwendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hakinya nĩ igongona rĩa kũhingũra nyũmba, mũndũ akoragwo aninĩte mbeca. No akĩmenya mũtungatĩri ndũkamake, tondũ tũrakire tũraka tũretiga moko matheri. Ũguo twĩna 1,000 ndingĩmĩoya, ikara nayo wagimara ũkanjĩta. Na ũcokanĩrie ningĩ mbeca ingĩ cia kũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ ndigũka gũkũmĩria mĩako moko-inĩ maku, ngũka gũkũrathimĩra mĩako ĩtũre ĩtheremete moko-inĩ maku. Coka hau ũnjĩre atĩ no 500 atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũndora. Ngũgũcokia maandĩko-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba njerũ ihingũrwo na nona. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora iruga rĩrĩa rirugagwo nyũmba ikĩhingũrwo na magongona marĩa marutagwo nyũmba ikĩhingũrwo na kĩrĩa mũtungatĩri ekagĩrĩrwo bahasha. Nĩ gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ inyuĩ mũnyũrũrĩtie Ngai. Nĩ inyuĩ mũthirĩkĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũkananjĩtie wakĩte ũkanina mbeca cia igongona na mwako wĩcokanĩrĩrie rĩngĩ wĩtane. Bwana na nĩkĩo itetagwo na niĩ ndiĩtagwo. Nawe gĩthiri nĩ ũgũikara ũngĩgetwo. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio, no rĩu tondũ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Na ndingĩgũthaitha njũke ngũhingũrĩre nyũmba, tondũ niĩ yakwa nĩ hingũre na kĩrathimo. No ndigũkũrutĩra igongona rĩa kũũmia ũtũũro waku na ciana ciaku nyũmba-inĩ ĩyo. Angĩkorwo manjohi nĩmo maragũkenia rĩ, endelea. Thiĩ na mbere na macio. Na ningĩ ũkoraga nyũmba ingĩ ihingũragwo ikagĩa gĩko, tondũ wa gĩko kĩrĩa kĩahandirwo nyũmba-inĩ ĩyo nĩ kũrutĩrwo magongona ma gũthirĩkia Ngai. Presence ya Ngai nĩ yagire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Gũkĩrĩ nyũmba ingĩragwo kambia kũrĩo nĩ mũtwe. Nĩ tondũ gũtirĩ na presence ya Ngai. Nĩ kuomirio kuma ũkĩambĩrĩria. Ĩgĩtwo house warming. Ĩkĩũma piũ. Ũkĩũmĩrwo nĩ mũhuko piũ. Na niĩ kuma ndaka kaĩ ndimenyaga kũrĩa mbeca cia gwaka ciathire. Ĩnĩ nginya ndĩrarĩkĩri gwaka nĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩhĩra mwana thukuru. Kuomirio. No ũkĩruta magongona ma gũthirĩkia Jehova nyũmba-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana na arotũhotanĩra. Na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Na twage kũruta magongona ma gũthirĩkia Jehova. Twage kũruta magongona, tũtige kũruta magongona ma gũthirĩkia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Andũ aingĩ marutĩte magongona ma gũthirĩkia Ngai nyũmba-inĩ ciao. Nikĩo ciana citũ iranyitwo nĩ mbũgũigũ. Githĩ ndirĩgĩte kũmũthomera maandĩko ma mbũgũigũ ta mbarathi ũrĩa nyitagwo nĩ mbũgũigũ. To kwĩ maroho mahandirwo. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Hallelujah. Nĩ kũrutwo magongona ũrĩa rĩagĩrĩire rĩtarĩ rĩa gũthirĩkia Ngai. Ndũkae gũthirĩkia Ngai na nyũmba ĩyo yaku. Ndũkae gũthirĩkia Ngai na ngari ĩyo yaku. Angĩ marehage ngari tũhoere. Ngari nĩ ya milioni 8. Mũtungatĩri Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora handũ na 200 nyuaga ndubia. Nĩ ũrendera thimũ atĩ ndĩkaneke mĩtino, ndĩkanakũrage, ndĩkanaiywo, ndĩkanathũke. No athuri makerwo mathirũke ũguo George Kĩari oigire magĩthugumagĩra magũrũ. Makiugaga ĩno nĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ĩratinĩka maita merĩ. Mũtungatĩri agetwo rathime ngari ya milioni 8 agekĩrwo ngiri. Akerwo Jehova ndai na mũtungatĩri nĩ wĩrutagĩra. Nĩ wĩru kwanja ũngĩkaigua mbia gwĩtwo mũndũ wa Ngai na kwambarario. Ũkamenya hena anointing yaku ĩrendwo. Mũtungatĩri ũyũ ma nĩ mwĩrutĩri ma. Gũtirĩ handũ haitwagaga. Nĩ woĩ nginya nĩ ũkĩte kĩbatithio kĩa Henrietta Muthoni witũ. Ũkĩte kĩbatithio nginya hĩndĩ ĩyo nĩ igongona ũrendwo ũrute. Na watungatĩri nĩ metaũkwo na memenya matige kũnyitithania magongona ma Ngai. Wamenya nĩ kũringĩra njohi ũtukũ wachana nao, wakae na pombe zao. Maguta ma Ngai nĩ matige gũtukanio na njohi. Kethe ikare ta thĩ. Rĩu ihinda nĩ ikinyu, kanitha wa Ngai wĩrũgamie ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga andũ a Ngai mahinyĩrĩirio nĩ thĩ ĩno. Na nĩ inyuĩ andũ arĩa atongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Githĩ ti o ene methirĩkagia magĩconorithia o ene? Mũndũ wa Ngai ndeconoka. Ona wa mũconora, ona waconora igongona rĩake ndeconoka. Nĩ akona Ngai. No we nĩ ũkũma. Jihadhari sana. Menyerera. Menyerera. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ monaga makĩhe mũtungatĩri kĩndũ nĩ ta maramũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũrĩ ũteithio ũrandeithia. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ũigue kiugo kĩa Ngai. No nyite thamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ikara na indo ciaku, wakorwo wĩ mũkari ikara na indo ciaku. Wakorwo ndũrĩ mũheani rĩ, ikara na indo ciaku. Tarĩu githĩ tũtũ tũramu tũrokire. Tũrehetwo nĩ awa Jana Kesia Lagui. Ithuĩ tũrakĩ-highlight na tũramu twa kuma Majuu. Githĩ ti wendo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na arĩ ithe witũ. Tũtige kũhũthia andũ a Ngai. Na tũtige kuonanaga andũ a Ngai ta marĩ athĩni. Tigai kuona tarĩ athĩni. Ta njikarĩire gatĩ gaka nĩ thĩna. Ĩhĩ. Nĩ kũmenyana na ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Ti thĩna ũnjigĩte haha. Ti thĩna ũtũmĩte mũtungatĩri ũcio ehumbe kora. Amen.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka ona maciaro ma thĩ, namo nĩ magacinina na matihoreke. Maũndũ maya nĩmo maratũma Ngai anine thĩ, gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ Ngai nĩ amũhete ũtugi mũnene mũno, na mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ta maka inyuĩ mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndĩmũrora gũkũ ngona mũrĩ andũ magegania. Na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Na ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, mũndũ wanatũrathima na indo nyingĩ na indo nyinyi, kĩndũ kĩnene kana kĩndũ kĩnyinyi, Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Mũndũ wanaruta ciringi 10 ciake, ciringi 5, mũndũ wanaruta millions and millions of money ciake, Ngai ririkana andũ aya othe nĩ aku. Ũrutaga nyinyi na nyingĩ na makaruta na ngoro theru, andũ aya othe nĩ aku. Ndũkanareke mahatĩrĩrio nĩ thĩ kana mahatĩkwo nĩ mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So marutaga makenete, marutaga thimũ-inĩ ici makenete, marutaga paybill namba-inĩ makenete. Ngai na tondũ andũ aya nĩ aku, Ngai marĩithagie, na ndũkanareke marute magongona ma gũgũthirĩkia kana mekore magongona-inĩ mararutwo ma gũgũthirĩkia. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wĩkaga wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ, ciringi ĩyo ũrutaga, tondũ nĩ njũĩ ũrutaga na ngoro theru na meciria matheru, Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe. Na ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya magongona ma gũthirĩkia Ngai. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Na igongona rĩothe wanaruta gũtirĩ igongona rĩgũthata. Rĩrĩkwaragĩrĩria kũndũ ũĩ na kũndũ ũtoĩ, tondũ wĩna ngoro ya Ngai, wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mang'ũrĩka ma Ngai na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ, na haha ũnyite mũno, Ngai witũ arogũtigithũkania namo. Tondũ mang'ũrĩka maya na marakara maya marorete gũitĩka, tondũ thĩ nĩ cindanire na Ngai mũno. Na mang'ũrĩka ma Ngai mageraga huho-inĩ cia Ngai, mageraga ithingithia-inĩ cia Ngai. Ithingithia itirehagwo nĩ Shaitani ario na arĩ. Shaitani ndarĩ hinya wa gũthingithia thĩ. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria rũhuho. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria maĩ manange thĩ. Aca. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mang'ũrĩka maya, marakara maya, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ megũka gũcina maciaro ma thĩ. Ngai witũ arohitha na akũhithe, na nĩ ũkwĩrorera na nĩ ũkuona na nĩ ũkũmenya ti therũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩaririo nĩ John Gĩthire wa Nding'ũri, na nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa maĩ marakua andũ.
nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa gĩthingithia kĩrathingitha thĩ gĩgatũrania nyũmba na gatagatĩ. Nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa rũhuho rwarekererio nĩ mũraika wa rũhuho. Ngai nĩ areka ndĩyonere tondũ nĩ njiguĩte ũndũ ũyũ na nĩ ngarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ wa Ngai witũ, na ũtonania nĩ wa Ngai witũ. Mũtumi wa nguo nĩ akoragwo akĩmenya ingĩenda kwambĩrĩria kũmĩambũra ingĩambĩrĩria kũmĩambũra ha nĩgetha yambũke narua. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie mũno, na Ngai arokũhotanĩra na Ngai ahotanĩre mũno, na Ngai aroririkana wĩra ũyũ wake tondũ nĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Marakara makwa mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Githĩ tũtiagĩire na igongona rĩega na rĩagĩrĩru nĩ tondũ wa mang'ũrĩka maya na marakara ma Ngai. Hallelujah. Marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, na nĩ waigua makorerere andũ. Rĩrĩ nĩ igongona tũrutĩte na andũ aingĩ magĩtaũkwo. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa tũmwĩtaga mũgoka naguo. Tondũ rĩu andũ nĩ monete reality na nĩ monete ma. Na nginya ona arĩa matahotire gũkinya nĩ makinyire kũu kĩroho. Na magĩthikĩrĩria na makĩigua. Na tũkĩnyitithania igongona thĩ ĩno yothe ya Ngai. Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka marĩa marorete gũitwo thĩ. Ma mwene hinya na mwene ũhoti ariũ na ithe witũ. Ma mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio.
no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani arogocwo. Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka ona maciaro ma thĩ, namo nĩ magacinana na matihoreke. Nĩ maciaro ma thĩ maramba gũthengio nĩgetha mũndũ ahũte. Nĩwe mĩtĩ ya gĩthaka na mahuti ma gĩthaka maramba gũthengio nĩgetha mahiũ mahũte, na mahiũ maninĩrwo irio onawe nĩ waninĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Atĩ marakara ma Ngai na mang'ũrĩka ma Ngai nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ. Ngai akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ, Ngai akũhithe. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Sodom na Gomora rĩ, kwahonokire andũ aigana? Hĩndĩ ya Nuhu kwahonokire andũ aigana? Ũmũthĩ marakara ma Ngai marĩa merekeire gũitĩrĩrio thĩ rĩ, nĩ andũ aigana ũrona ta mangĩhonoka? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ Ngai witũ arandeithirie mũno, maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Atĩ thĩ ĩno rĩ, ĩrabatara mũndũ aigue na amenye. Ũigue na ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ kũrĩ Ngai. Na ũmwende na ũmumbũre. Ũhonokanio nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ. Kuohorwo nĩ gũgũka moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21 thĩinĩ wa Jeremia 7:21. Teka ithabu rĩu. Arĩa mahonokire hĩndĩ ya Loti na arĩa mahonokire hĩndĩ ya Nuhu. Loria kĩũria nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Nuhu na nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Loti. Nĩ ndona George Kĩarie nĩ acokia. Onawe nĩ ngwenda ũnjokerie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Ningĩ Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ta turanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ na mwĩrĩre nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Ta turanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ. Mũturanĩre magongona manyu, mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ marĩa marĩũkaga thutha ũyũ.
magongona maya nĩ mũkũmarĩra, magongona maya nĩ mũkũmanyuĩra, magongona maya nĩ mũkũmataũkwo. Nĩ mũkũgĩa na umithio magongona-inĩ mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũgĩa na umithio gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũrĩa nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire hĩndĩ ya Loti nĩ kwahonokirie andũ anyinyi? Nĩ atatũ. Hĩndĩ ya Noa nĩ andũ 8 tu mahonokire. Hĩndĩ ya Loti thĩ kũrekererio mwaki na ũbiriti nĩ andũ 3 tu mahonokire. Nĩ mwatara wega. Bwana asifiwe sana. Thino mũthĩ kũngĩtuĩka nĩ second ĩno na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩhonoka andũ aigana? Wĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 3 na andũ acio 8. No wonekane gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 8 na andũ aya 3. Nĩ mũĩ tarekei tũtige kũrĩaga Ngai witũ na mĩromo na ngoro irĩ kũraihu na ithuĩ nake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra nĩ tũkũrikĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ. Na ndiretĩkia nĩ ũkũgĩa na ũtaũku na nĩ ũkũgĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndamwĩtĩria security mũkiumagara na mũkĩhũndũka, na ndamũtigithũkania na twetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, na twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twehitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru handũ tũtangĩkinyĩrĩka. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici ona paybill number kũruta icunjĩ ciao cia 10, kũruta mĩhothi yao, kũruta sacrifice ciao, marutĩte harĩa hagĩrĩire. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Namo magongona maya hĩndĩ ya kũmarĩra nĩ gũkinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Hwaĩ-inĩ nĩ tũkuonana mathaa ma hwaĩ-inĩ na no tũrebanga na no tũreharĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere na hinya wothe na effort yothe wĩkĩrĩte gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warũgama ndwĩthira, na ndũgakue ngoro na ndũkae kũnoga. Ndwĩthira we tondũ magongona maya nĩ metĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. God bless you.
wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, niokoe. Mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi,